Etagwo Ndigithuka Baru etagwo Muturoboya, an inspiration kuma rugano rwa mundu wetagwo Juthufu noria akirotire noria acokire gutuika munini wa Farao na akinengerwo nginya thito matuko maria mari matene hindi iria mari kurio kombo-ini wa Misiri na ni arakiuga riu ithuĩ twatuo ngombo Ngai ari tutuaga mabaruthi na ni nguririkanie ngwire ati ni urituagwo no urituika ngombo na still utuike ngombo ringi Ukiyo tuweke baruthi. Yasa. Si lazima ukuwe baruthi. Yes, si lazima. Yes. Tondu riri. Ukigetuika ati wi ngombo na wakirikia kuma kombo-ini. Yes. Wagicoka gaituika ati ningi no wakierereka no wakiehera from the tenants na kuma maundu maria ukegwo gukorwo gika. No ugucoka kombo-ini ringi. Yes. Yeah. Hau niguo. Tondu ciana cia Israeli tiagire guthio ningi kombo-ini Babiloni. Tondu ati ni mari kombo-ini Misiri. Asa. Yeah. No matuikire. Exactly. Yes. Na maundu maria kaingi na kaingi maturiaga ri ikoragwo imirimu ya mucoka. Ndikana uramenya uguo. Of course. Yeah. Maundu maingi makoragwo me mirimu ya micoka. Na ndikimenyaga problem ikoragwo iha ni tondu ni ukoraga ati mundu ucio arohirwo tondu rita ria mbere no akanĩtio horo wa kuiya na agikiuga ni atiga akiuga kera sifu yes na akiuga ni akatia ni atiga kuiya no ugacoka riu ugakora araririra njera kuria Kamiti kana kuria kungi tondu anyitĩirwo o kuiya o uici-ini oro ucio ringi na ringi ni ugikoraga maundu macio nimo matutuaga ngombo na nikaigua ndakwira ati no wikore kombo-ini ana no ni tondu ndurenda kurekio kombo-ini ukombo ucio ri you'll never be a pharaoh. Yes. Ndugiko gatuika baruthi asa ndugituika acha nduriko gatuika Farao nduriko gatuika munini wa Farao hapana nduriko gatuika baruthi and tondu ringi na ringi ni twendete ku revisit ona ni njirigite kwira kata ngamwira there is a beauty in gukoragwo maundu-ini toxic-ini na niwonaga mundu wekora thiini wa situation iyo no wikoraga agicoka still hau agerie ringi toxic iyo ni ta hega cama gakoragwo keho gokombo keho yes there is by the maiga rekengerie ringi rimwe gugathuka makiria oko ni acenjirie it happens yes it happens no kindu kiria kimariaga ni undu wa kaundu kuria maigaga atiriri better the devil you know than the angel. Yeah, you don't know. Yes. Eka no nginya makari kamari tondu ningi nao na andu ni mari guoya wa kwambiriria ringi. Yes. There is that guoya wa to starting all over again. Kwa guo kona reke njoke hau no kora hatirari hega getugerie ringi tokorie gucenjia waicoko hokona kivumbi yes ugatonya kuria thukuru ria ndaigure wetagwo dust management ri kivumbi chenye utaona yes yani ukoraga tagwo dust yes na mundu anjiria kijana ni muno gutiga mutumia ucio muhiki ucio niki who knows yes na otaga mundu mutiritaga na you know ni maundu mangi ni mamaka nginya ngona nitakurogwo yes nitauga saitani keho saitani kare kurigithie by the way you are there yes you are married yes you have a side chick who is very toxic she can even beat you no, up you tell me what is that is like a saitan yes you are married but you have a side chick who is very toxic na ona twakwariria ndinge muigua coka tukakuona riu ningi murio nake awaya njugaga atia ni koja Karo ndikwenda uhoro wake ndigiriria na mbere Karo ndikwenda uhoro wake nie but you see when you are married yes it's a very different case na you are supposed to have a very soft life na huku nje yes but when you go there outside typical hada na ngejeka jo bari ko ina soft life na kukoja maundu maritũhĩte. No, there has to be something udu itagwo kurogo yes o saitani kare na ndo ni maroga ko ndo ni maroga ko mundu aja eni agakuroga ayo ndio yari ratigita na by the way ugakoraga mundu ucio by the way mundu ucio ni toxic piu piu mundu toxic aroka by the way nginya na muikarite ni kurehe gicanjama ni kuvuruga na kunyita gutu akakwira muinuke ya mazati ya kunyita gutu akakwira muharuke mukaruka stairs muikite muinukite yes wazo ko gatura ri hatiri undu ungi
Mundu itu ndikwenda uhoro wake ni Masai. Wacha ifike hapo. Mimi sitaki story ya Muthoni tena. Mundu ni ndigenda mundu roka kundehera giconoko mbere ya arata. Na ithuĩ tukakwĩra mũndũ ũcio reke ngwĩre ũguo thiĩte egũgũthũkĩria gwaku, agũthũkĩrie wĩra, agũthũkĩrie maũndũ mangĩ maingĩ mũno. Nawe ũkaiga hatirĩ ũndũ tangaja. Niĩ nĩ ngũtigana nake. Hau anginyia. Nĩ ndatigana nake. O maitũ wa Ngarĩ. Ta makama tũgacoka tũkamuona na nĩ ũmwĩrĩte ũrĩa twakwĩrire. Ni una ni manza iwe marajira ndigena. Umwirite nginya uria twakwirire. Amajira ni guthukiria gwakwa. Agoka riu ndia kanjorota. Akanjorota. Ati egukwira ni urathukia gwake. Wacha maigari urathukia relationship. This can be tough. My friend. Yes. Koguo ukombo ucio niguo ndirakuoneka kuonete no utume wage ukana tuika baruthi. Because after all it's like I don't know whether you enjoy. Yes. Kana ni uguo turauga gukirogwo kana ni guthukio kana ni guthiururwo. We don't know. Yes. Tondu na tari uri ona kono mukagua wa mburi piuri. Yes. To uroire ri kwari horo ama no thiu mwirira ngukwiraga maundu mamwe no ndina thina ithogio kwira problem na twacemania kanjorota we kwanja Masai mwendi kana kuone ndaci-inĩ yakwa no thukagia gwakwa na gitoyo. Imagine. Yes. No gacoka ukombo-inĩ oro ucio warumirwo mbere ya arume. Yes. Ugitwo nginya circumcise. Tomboriri na makiria malong. Yes. Ugitwo nginya circumcise. Yes. Anyita. Ukirite horerete piu. Na ti your wife. Asa. Ni side chick meta go kirade. Kameta gwatia. Ariko wa side chick. Etio njua magitwo kirade. Yes. Acio Jui yake. Jui aja. Yes. Ndi kujua magitwo. Ti ora we kore nyumba. Asa. Ti ora uraceirie kana ura mugite ciana nake. Hapana. Ni ucio. Na ithuĩ tukakwĩra handũ haha nĩ ũrĩonera ũgwati piũ kagũikaria thĩ tũkaja rĩu tũgetana kamũcemanio kangĩ rĩu gatarĩ ka hau kakwĩra tigana na maũndũ marĩkũ matigana mũhiki ũcio ikara wonaga ithuĩ tũikarĩte Mangai-inĩ nĩ ngũtigana na mũndũ ũrĩkũ nĩ ngũtigana nake Masai mũndũ ũrĩa o maitũ wa Njirũ acana naye acoka Saturday no ĩngĩ twĩ nake mũgithi agoka kũnjorota Ere rake DJ agekira amenipe kamuti. Agekwire. Siski. Siski. Raina rembora rira ameniweka huru kweli. Na iba haleluya. Niguo raina. Ruo DJ agwikiri woete moko uguo iguru. Uiyorereirwo. Wewe uraiga amekuweka huru kutoka kwa sisi. Yes. Ambao tumekuwa tukipatia mawaidha ya kuachana na yeye. Yes. Ndoke ukaginya haria tuli. Madam ucio no ukatuorotete twina kata. Twitaga jagiri. Jagiri zinenye murathukia gitoero. Aiwa batwire. Jesu tuohere. Otuiguire tha. Safi.